Nimuonete kana mutionete? Nimuonete rami? Wa maitho na ngokere wa ruthioni? Kawanjiku ni ageretie kana ndageretie? Nithe gutire na rami? Akorwo gwake gutire aige gwake gutiri? No mukugacie mamere for the first time in history baranyura thondekirwo ni Kawanjiku na namwire tutigeka siasa na bara ringi. Nĩtiguo koguo ithuĩ nĩ tũrona matunda ma thirikari twĩ hamwe na nginya ona harĩa hangĩ nginya Camũka barabara ya Camũka nĩ mbeca ndĩrethera nĩgetha nayo tũgethondeke na njĩkĩre kamburo na rami. Nĩtiguo andũ agaciĩ rĩu mũndũ ndakae kũhenania arie cia gĩthũngũri cia kĩamba atigane na kwa mũru gũtiganagwo nĩkĩ? Ĩni mũndũ aikarie mũhahe gwake atigana na ithuĩ gũkũ tũthithĩka na maũndũ maitũ ũrĩa tũĩ. Ithuĩ tũine rwitũ ũrĩa tũikaga atĩa? Tũine na gatirũ Ngai? Githĩ ti niĩ mũmbunge wanyu? Mangai no ndĩmũgũithie? Ndamwĩrire tũtigeka siasa ya bara ĩno rĩngĩ yuraga ĩkaga atĩa? Bara nĩ thondeke kana ti thondeke? Githĩ ti thondeke? Ona harĩa hangĩ gũtirĩ kũndũ itegwĩkĩra rami na ang'ang'ane na dunia niĩ ciakwa nĩbangĩte mbeca cia kũrĩa rami ĩrauma na kũrĩa tũrekĩra kamburo. Ta rĩu andũ harĩa thoko atumia arĩa mendagia thoko itũ ya Kĩhara ndĩna mbeca nĩndĩroka hau ha thibitarĩ nĩndĩroka ndĩna mirioni 50 tũraheirwo nĩ President William Ruto cia gwĩkĩra kamburo thoko ya Kĩhara nĩgetha atumia acio matigage kũingĩra thoko na ndaka. Nĩtiguo maũndũ ti maendeleo. Namba 2 tũrauga tũraheirwo ciringi mirioni 70 ya harĩa mũhaka witũ na Ndenderu twake TVET ĩretwo ya hau hetagwo Wambũthũ tũraheirwo 70 million na mweri 10 contractor hau agĩaka TVET nĩgetha ciana citũ cianake na airĩtu mauma form 4 monage hagũthiĩ gwĩka atĩa? Hagũthiĩ gũthomera. Aracoka aratũhe ciringi mirioni 200 cia gwaka KMTC. Anake mauma form 4 na arĩa angĩ mauma airĩtu itũ mauma form 4 makona gwa gũthomera nursing. Twĩ hamwe andũ agaciĩ? Mau nĩ maendeleo kana ti maendeleo? Githĩ ti maendeleo? Na nĩkĩo tũraiga ithuĩ tũrute wĩra witũ tondũ tũgoka kũrũgama mbere yanyu inyuĩ nĩ mũgoka gũtũhe cira. Na ti inyuĩ mũgoka gũtũhe cira? Ũhoro wa thibitarĩ ya Kĩhara njarĩtie nganoga arĩa marathikagĩrĩria Inooro nĩ maraiguire ngĩaria ũhoro wa thibitarĩ. Rĩrĩa tũrarĩ na president nĩ mwaiguire ngĩaria ũhoro wa thibitarĩ. Twĩra ngavana wa Matangi tũkũheana tũcui tu athondeke thibitarĩ ambe atigane na tũcui tondũ ndangĩhota kũhe andũ othe tũcui. Nĩtiguo no ahote kũhe andũ othe tũcui? Na president akĩmwĩra nĩ atũhe mirioni 300 arinovate thukuru thibitarĩ ya Kĩhara ekĩra equipment na mbeca icio president nĩ aheanĩte. No twĩrĩte gavana ũkaria rũcinĩ tũkaria hwaĩ-inĩ. Tũramwĩrire kageri no kĩra karĩkũ? No karĩ. Nĩtiguo andũ agaciĩ atanamba gwaka thibitarĩ njerũ-rĩ ambe tũthondekere Kĩhara kũgĩe ndawa, kũgĩe maĩ, kũgĩe thitima, kũgĩe andũ mahote kuonaga handũ ha gũthiĩ kũingĩra magathoma magathondekwo. Tondũ ahe tũcui rĩu mũndũ wĩna ndũngĩigua araheana tũcui rĩu nĩaraumire tũcui araheana tũthamaki atekerorere tũthamaki thoko-inĩ. Gũkũ ithuĩ nĩ twĩna thamaki tondũ at the end of the day thibitarĩ nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩteithagia andũ othe. Barabara angĩtũthondekera ta rĩu Camũka ĩyo ti yakwa nĩ ya gavana ti yakwa no niĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ gũmĩthondeka tondũ andũ arĩa mageraga kũu nĩ andũ akwa nacio. Ngathiĩ gwetha mbeca harĩa nguona ngarehe ndĩraheirwo ciringi mirioni 30 cia gwĩkĩra matawa bara-inĩ ici citũ. Gavana nĩ aragiririe twĩkĩre matawa no korwo nĩ maheni andĩke marũa thaa ici wone tũgĩkĩra matawa barabara-inĩ ĩno nĩgetha andũ arĩa marahotithagia ũtukũ mone ha kwendagĩrio ũtukũ mathaa 24. Tũramwe andũ agaciĩ githĩ cio tiguo wĩra ũrĩa tũrauga tũrute na tũtige kwaria maheni twaragie ma na gwatuĩka atĩ tũtirĩaga tene maraigaga mũtu wĩna goro rĩu ndaigua akiuga tũtirĩaga mũtu kuma Monday nginya angĩkorwo we ndarĩaga mũtu kuma Monday nginya Saturday ithuĩ tũrĩaga ngima na tũrĩaga gĩtheri twarĩaga Monday nginya rĩmwe Saturday githĩ tiguo? Na nĩkĩo twĩra president agerie ũrĩa wothe angĩka atĩa angĩhota
othie na mbere na gwikuruka na reke imwe ya twagaci yereikia muhunjia arekagia maita matatu mwanasiasa arekagia mana rĩrĩa mũico nĩgetha neane imero Kenya itũ harĩa tũrĩ gatagatĩ ga ciringi 10 iria irarogotwo igoti ciringi 8 irathiĩ kũrĩha thirĩ inya 10 irarogotwo 8 nĩ cia kĩ nĩ cia thirĩ na no nginya tũkageria ũrĩa wothe tũkũhota tũthondeke bũrũri koguo njuge Ngai amũrathime mũno mũthiĩ na mbere na gũtũhoera na niĩ ndĩmwĩraga ndikamũrekia mũgakua ndĩ toro kana ndĩ babu tondũ ndingiuma ndĩ nũi nĩtiguo rĩrĩa noguo mũngĩona ũru no ndĩna nguo ndigetĩkĩra muone ũru na muona tũkĩng'ang'ana ũrĩa tũrang'ang'ana ti ũndũ wanyu Ngai ona niĩ nĩngwendete rĩrĩa mũrathime na mwĩke wega mũthiĩ na mbere na gũtũhoera na gũtũnyitĩrĩra na tũthiĩ na mbere na gũthondeka gaciĩ itũ ĩgarũrũke ndecenjie na yagĩre Ngai amũrathime na mwĩke wega. Makofi kwa mheshimiwa wetu, makofi. Asante mheshimiwa. Yatunekera kĩndũ gĩtuĩka anyitĩrĩre Thomas Bas. Haya. Horea mheshimiwa anyitĩrĩre Thomas. Nĩguo? He is a generous man. Ĩni. Na nĩ mũndũ ũnyitĩrĩire aini na tirĩ mwe. Etagwo Kawanĩ. Wongereire rũĩ. Ngereire rũĩ. Reke itũmwĩre mama mama. Wekĩamba haha mwĩra mheshimiwa mwega mũno. We tumia. Close your mouth. Ndagia nginya na gĩthũngũ. English. Wow. Reke ma consult. Ĩni. Nayo tũhũre mbica ĩngĩthiĩ ngathĩti-inĩ. Ũhũre mbica ĩno na mweci ĩngĩthiĩ in the newspaper. Ũyũ nĩ mwendi wa aini na ti rĩmwe na ti merĩ. Ndagaga magongona ma artist. Ĩni. Thank you. Good mweci. Ngai amũrathime mũtino ũragwa. Ĩtiguo ĩ. Reke icũkanagia marĩ mwega kũrigũ. Nĩ mũtino ũrathiĩ thĩ. Ĩni. Haya. Sawa. Ate? Sauti si. Maũndũ mothe mweci nĩamoĩ. Githĩ ndakona inyuĩ gũkũ? Tulia. Huyu ni jamaa wa mtaa ama ni aje? Ndio wa mtaa. Arĩkia haha ĩ. No nginya oke agũthikĩrĩria. Mheshimiwa ũthikĩrĩrie mũtumia ũrĩa. Ĩtiguo? Ena point. Na ũrũgame handũ egũkuona. Ona ĩro ũyũ. We madam. Ĩro ũyũ. Oka. Thiĩ ũthikĩrĩrie mũtumia ũrĩa. Ũrĩa wĩna nguo. Eko. Thiĩ na kĩara ũcio. Ĩro ũcio. Ũyũ. Ĩni. Andũ kamũhanye. No hanyere. Wow, na mheshimiwa witũ Kawanjikũ nĩanyitĩrĩra Thomas na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ciringi ngiri 100,000. Asante Mwesh, karibu sana. Asante sana. Tunakupenda. Thank you. God bless you. Wewe ni mtu wangu. Thank you.